Hello guys, muriega, karibu sana guku kwa Nyarari ya Murang'a na hihi we hau na subscribe ite tafadhali korwo ugisubscribe na like na korwo ugishare video ino nigetha ikorwo ikinyira andu aingi otoria kwahoteka. Muthenya wa umuthi otoria murona ndi handu we ni murona background iri hana na ndiri wika actually umuthi ndina Moina twina nduta kofia. Yes, na twina mwanake okire haha gwenda agikorwo introduce. He's my friend, ni murata wakwa wa miaka mingi tiguo ndire mwana ndi muthuri. Kindly introduce yourself. Ni njitagwo Njuguna wa Shege. Njuguna of Shege, that is my name. And Nyarari of Murang'a. Na umuthi ndarehwo ni mwanake uyu umuthi ukite gucera cera uguo shughuli cia wira mwanake ajera njerie matura mena guku gwita wate Ugora mure kundu gwitagwo Kiwanja KM aria moe Kenyatta Market thutha wa Kenyatta University. Ni hoto Kenyatta University irio haho rugoko na ndareho kundu gwitagwo Mebri ku Kenyatta Market tumoni Mebri ya monia Mebri kuria iyo Mebri kuria anga ni muramiona andu aitu kuria ni we no tigo tugikaraga tuikara na guko marima-ini twithaga na guko guo but no wega na umuthi autoria mugikoretwo mukimenyera mwe tugukorwo tukiaririria uhoro wigie thimu cia Ugikuyu otho no ndiri kimurehe muthenya ungi tukorwo tukiaririria uhoro wigie thimu na kaka mahabonekani mimi nikaro hivyo si utachoka sana ukikaa hivyo anyway kaa hivyo but tunaonekana na tutigokorwo tukiaririria uhoro wigie thimu cia Ugikuyu tugukorwo tukiaririria uhoro wigie ki we introduce topic muthe turaririria uhoro wa LGBTQ. Uhoro uyu wakiriirie muno guku bururi-ini ukoretwo wakiriirie muno guku bururi-ini uhoro wa ndugu cia andu a huro umwe ririkana uhoro ucio timwitikirie guku bururi-ini no kuringana na igoti ria Supreme Court rirakorirwo rikiuga kuringana na watho those people should be given their rights of which kuringana na atongoria aria tukire na guku thirikari-ini marakorwo makiuga it's not right matigukorwo magietikira nayo that movement or those people are claiming makorwo makiheo their rights. No tukorwo tukienda kumenya woni waku wi mwiroreri ni uriku inakorwo ukiandika comment section-ini tari kwina maundu maingi muno marathi na mbere ndironete mundu gwitwo Meg Whiteman I think niwe ambassador wa US bururi-ini akorwo akiuga they are going to stand with those rights. Urakorwo ukiona atia uhoro ucio? Nie hakwa nie ndita Nyarari ya Murang'a ni uhoro ucio ndingiunyita mukonde ni undu ki o kiambiriria-ini tucoke kirikaniro-ini hanini mundu gwitwo Njuguna Ngai akiumba mundu ambire kuumba mundu witagwo Adamu na agicoka akiona Adamu ena ihoru muno eika akiona ni akumumbira mundu wa keri na ndakumumbira mundu wa muhiano wake ucio wake tondu Adamu akiri mundu rume akiona ni wega akorwo akimumbira Hawa kana Eve nigetha agikorwo akimurutaga ihoru magikorwo magikenera hamwe. So tungirora uhoro uyu okuma haria kiambiriria ri Ngai onake ndetikiritie uhoro ucio tondu korwo Ngai ni akoretwo agitikiria uhoro ucio ri ndangiombire Adamu Eve angiamumbire Adamu ungi magikorwo makihikania kana magika maundu uririkane muno ri maya ni maundu their cultures turakorwo tukihoya or rather tugakorwo tukiadapt kana kuadopt from other countries maybe ta western countries and most ukirora taru nginya uhoro wa mirire maybe foods that we eat ni twateanĩire nginya uhoro wa uria turiaga irio cia Ugikuyu tuthiĩte tucenjetie that's why urona nginya likes of this culture turakorwo tugicioerera na hihi ni ndirakiuka ngigwa president ni ugite ndagwitikira uhoro ucio munini wake undu mwe na atongoria angi mundu ta Mohamed Ali one MP wa kuria Nyali akorwo ni muthikiriire ndiregwite akiuga ndagwitikira ona hanini uhoro ucio LGBTQ na ni akorwo agitwara mswada kuria
mwena wa bunge nigetha makorwo magithondeka watho uria ukorwo ukirora maundu ta na niä bungoro ngiuga atä ona thengia wa gukorwo tuonete atongoria amwe makiuga uhoro ucio matiretikiraniria naguo ri ona kanitha ri ni ona undu uria umakitie muno ri ni kuigua ati hena atongoria amwe a kanitha maraigire ati acio no andu ta ota ithui aria mataretikiranirio no uhoro ucio ati makorwo makihe right icio ni murugamo wao maybe ndiraiguita pastor wa kuria I think ni Bomet or Bungoma, one of those counties he father urakorirwo akiuga those people should be given their rights of which that the honest stand yake ta mundu kiumbe na ino tuko tukiona maundu mauria maguthi na mbere tondu ni makiriirie muno reke tuge ukirora mundu kundu ta online maybe ta Facebook ucio ni urakorwo ugitamba na njira nene hihi ukaigua kwina cases ira happen ukaigua he mwanake uroragirwo and maybe if investigations go further ukaigua kurari na uhoro wa sort of kurari thiini hau so maybe ni tukurora uria thirikari igwika ni tukurora uria kanitha igwika na maybe uhoro wanyu mwita eroreri no muikie comments cianyu kana messages or hau ha comment section then we are going to see and we are going to read your comments. Yes, na ni thengio muno mwirori ni gukorwo unyitanire na ithu na angikorwo ndu subscribe kindly korwo tu ugisubscribe ni channel ino ya Nyarari ya Murang'a o like no gukorwo ugishare na ndukarigo ni gutuma comment hau uguo ni gukorwo ngikimithoma na gukorwo ngikimicokia kwa ihinda riri ndiona haha turi ni harenda kura ni kuraura turenda turirwo haha tucoke tuinuke turirwo niki utakirega kura sabe ni kwirega kura na kwa saikirikana wega on Friday ndathire wira ngiuragirwo guku gutiurire guku ndirenda turirwo gokurirwo wika then tuinuke njitagwo Njuguna wa Chege ni njitagwo Nyarari ya Murang'a. Thank you very much. Ndukinyonie iri andu akwa ni arugama mukimuona ena nguo njeru ni we ucio guys ni nguo njeru arega bye. Thank you Njuguna by the way ni gukorwo ukite guku. Thank you We have guests.